andũ acio eri wa gweta haha urore contribution ya mundu monthly rĩngĩ nĩ ciringi 800 rĩngĩ ona nĩ ciringi 1000 nĩ arwara thutha kahinda kanini ugathiĩ ugakora mundu ũcio arehirwo 80,000 comparatively tukauga atĩrĩrĩ korwo ithuothe no twĩtĩkĩre one kwĩyandĩkithia o kĩrĩa mundu kũringana na ũhoti wake akũhota kũrĩha arĩhe mũtĩ wa mbere mũtĩ wa kerĩ na ithuĩ ta mandagĩtarĩ na ithuĩ ta ahũri a biacara kuri mundu rathi agatua agasaina maratathi amwe marĩ obunge no tuikaraga o gusaina maratathi ma NHIF mundu agathoreka milioni 100 mwaka gusaina tutu maratathi na nikĩoro na harĩ finance bill no eroka watho ũrĩa tũrenda kũnyitĩrĩria penalties nĩ cia andũ arĩa gũthinga leakages cia magoti wa mbere gũthinga leakages cia andũ arĩa makoragwo magĩclaim refund ya VAT cia maheni na nikĩo wonire thirikari ĩno twamĩoya kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũninwo nĩ subsidy gĩtũmi nĩ gĩkĩ waihũra kũrĩ mũndũ wathondekaga obici teno akaihũria andũ akũihũragia claims monoko itarĩ ciama ngenda kuga atĩrĩrĩ SHA no ikorwo itararuta wĩra 100% no mahitia marĩa maroneka rĩ manini rĩu toguo wona rĩ tuka feedback na nikĩo ngwenda kwĩra Kenya atĩrĩrĩ no ngoro ndathi nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe no gathĩna kau hihi mũndũ wothe na njĩra yathikĩrĩria urore marĩtwa marĩa wahũthĩrire ma kĩbandĩ kana no mũrĩa yandĩkithirie na SHA mũtĩ wa mbere mũtĩ wa kerĩ korwo wĩrĩtwo ũrĩhe ciringi 300 mweri make sure no arĩha ciringi 300 mweri ona korwo tũrĩ mũrwaru tiga gweterera ũkarwara nĩgetha ũrĩhe SHA rĩhaga tũnini nĩgetha nake your sister your brother your auntie rĩrĩa arwara akona twagũthiĩ thibitarĩ tũngĩtĩkĩra ithuothe kwĩyandĩkithia na njokerie Kenyans ngatho tondũ tũreyandĩkithia atarĩtwo 50,000 people per day Nyeri nĩ ĩtongoretie na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi nĩkĩ wanarwona anarũmenya Nyeri no ĩtongoretie harĩ gũkorwo twĩna mĩrimũ ĩno non communicable diabetes blood pressure maũndũ macio koguo ithuĩ nĩ twĩ mathĩna marĩa tũtũraga lifestyle diseases nĩ twĩ maũndũ marĩa tũthiagĩra gũtũra twĩkaga harambe tũngĩthondeka nyamĩno tũmĩhũre mũcacari na twĩna mũndũ gwĩtwo senator Kenyua maũndũ mwarĩtie senate nĩ maũndũ twarĩrĩire tũkĩmĩhĩtũkia kũrĩa twahĩtũkĩirie nyamũ yoko ko senator no aririkana twamĩhĩtũkĩirie kũrĩa Turukana okay kiroto kĩrĩa twarĩ nakĩo nĩ kũrehe universal healthcare ngũririkanie Jomo Kenyatta twaheo wĩyathi augire maũndũ matatũ tũkũra namo mĩrimũ na poverty na illiteracy nginya ũmũthĩ 62 years after independence waihũra tũrekĩra andũ harambe nĩgetha mathondekwo reke tũkwĩrĩge kũhũra msasa na nĩkĩo ngwendanie kwĩra mwensangu haha as a challenge ithuĩ ta parliamentarians reke tũthiĩ tũrore atĩrĩrĩ nĩ hatũkũnindi kũrũnga korwo nĩ conflict of interest bill wewe wĩ ndagĩtarĩ rĩ wandĩkĩra mũndũ consultancy ya clinic yaku rĩ wandĩkĩra mũndũ ndawa iria cirendio chemist yaku rĩ handũ hau kweli no harathiĩ wega mũndũ gwĩtwa ihũra tondũ tũgũikĩria aca reke njoki point number one ndeto iria mũraheana itirathiĩ ifurũgĩte wauga atĩrĩrĩ atĩ transition akĩrĩha ciringi 450 nĩgetha transitwo there was nothing like that tondũ uria gwathiaga mundu ari NHIF ri twathiaga kwiyandikithia hau pia na nikio mundu gwitwo wa matigara kwira atiriri maritwa ni mahitanaga mundu agathia kauga uguo I'm agreeing with him mundu no athia kwira horo wa maritwa utiari kundu ati because what we thought even to us andora ba registered wega NHIF na no ririkane ukiuria nditwa we were people na mundu uria wari NHIF see you then mundu etagwo Mwangi okanginya gwitũ Laikipia tukiregister andu NHIF tondu it was giving information Kenyans ni marakwira feedback NHIF ni yatuteithagia na nikio raigwa mundu gwitũ yakiuga atiri kwena mbeca nyingi agakwa na cartel which I am agreeing with him andu ni meka maundu macio but what we are saying ni riri kiria cover ino ya shari ndira cover maundu maria andu a Kenya marauga na ungimuria tiga kunjuria na tiga kuria mundu uyu wire mundu wa kuripota wi matura-ini thibitari-ini orie we oratwira no ari hici ngimagana transition ati ari handu moyaga ati ukerwo NHIF ukarugia documents ikoyo ikareho na guku twira gutu register fresh ku haku atwagire timierie no tandatu dari horo watwira uguo ri my mother ri ndugate ari arogia ri maroraga nginya M-Pesa wathiĩ uthi handu hagwitwo karani ni uhoe wathi haria mutangari urie mundu arakwira ni ndiraroirwo Kenyua M-Pesa yako marora nginya thimu yako M-Pesa ndirarihaga ciringi ni ndauga na nduire NHIF ndihaga ciringi 600 pai agathigari hangiri 6 haha ndirerirwo mweri mugima tondu M-Pesa yakwa ni yarorwo ni mara transaction ciakwa ndirambeirie kurihio ciringi 8,000 per month
because you are coming magakuria details means testing ya SHA ndungiuga ati magia ku transitire tondu NHF we didn't have that information. Koguo ri it's always good tukeraga andu a Kenya horo wa ma iri gutura muoyo tondu kihoto kingithikwo kiuma kirio kihoto andu a Kenya ni marauga na feedback iyo muheshimu wa heana ni njega muno. The issue ni feedback iyo heana ri ni ko implement because implementation is a problem. Document ni njega muno. Document, we have the best document. And that is where we come as registrators. Na nikiorego ginya president akiuga atiriri na atongoria ingi the document area twinayo ri na ni kwiritu even the constitution of Kenya the katiba ya Kenya this is the best katiba in the Republic of Kenya na ona document ya SHA masi todo ajira ni tukwamba gwikiria hanini ri Kenya ri ndureke hari wira waku mwena wa matinga ni mwitite PS Senate uriko CS ni mutumwitite CS ni muri maundu macio me haha ri maundu macio ni mumwirite ace oririo ciuria na matigadikari ku muthenya ucio thiini wa Senate people did not in market tigana nake yes tuetete si no kana PS davati gwetio no okagana ithio twitaga cabinet secretary okagana CS ake ashokagia ciuria haha riu akiko orio kiuria ni competence atari kana niki ni gwitariria reke ngwire ihura kuri mundu ukahana ni ari na ndeto nyingi ona ni professor no gwitariria ri ndangihota majority leader Senate majority leader tiyo tigoyo Chariot said you have no leaders dokumwita na noko yuri anethuritwe na haha tugatiriri mete CS niki ayo la mona amena we ta insurance yaku na bia cigana CS yaku na out kiria insurance yaku na bia cigana na niwe gakwiraga andu a Kenya horo wa ma yakwa ri ni 10 million ni inpatient 300 ni outpatient magego ni igana maitho ni igana na hinde ore ona noguo ndenda kitutigire hito morese na ate ona ko na atumia ingi no heago asa ni tukaga ciana tuthia nginya inya no ndeke ndaririe tuthia nginya ciana ndeke tubanyu ni gore mukira mwiri nao makoro makiranya nyumu koragwo no utariria andu atiriri contribution yako hari SHA na mundu gwe tukinyua ya kinyua ni 37 yakwa ni 37 kahinda kare twari ni SHA ri dereva yako akiriha 7,000 ndiriha 7,000 koguo no wega tutariria atiriri na kinikio lo igwe ithu tukenegana muno ni tani ngauga no nginya rute wira na reke ngwire ndiritu gitumine giki ni ora ndingirunde hage contribution ya 50,000 ri ndwike ndire harambe ngathi ya murimu ri no ngene muno kinywa no akwire tugagira 2,200 every weekend harambe cia mirimu na nikio rona ni de committed so much macho iti matandatu munene no 1.2 mweri na muchara witu ri weheretie magoti no keria maroni ri tau no ngwire ndi cia ko muchara ko ni no I'm agreeing with him no thia harambe ndia kwere ndirari harambe Sunday how turari hagira murwaru witwo Naomi 2.5 million the money that we spend na harambiri ona kono turi he double ya kiretero ari hariu na SHA erute wira na nikio ndirauga atiriri tukumihura msasa nginya erute wira okay ona ithu twina maceri ni turi itu private itu ni guconoka ne gukianirira no na ithu tutia tuoru ona ithu tukona ithu tobatatu no ni gukuringana ka tukirihanga banga no na ukire hamwe ona nikio mwiri wa githuti ni njega ote amati ni tono hot ni muri haga turenda kuga na gucia tugweta PS oreg mere na guciria ga no tumwetanirie hihi no mwasa ne taka no mwatongoria no reka tugoka nie na no na coke na kana ugatakate nigetha kure twina mahitia ri tukuge hare hega na ho ri tukauga ni hega hare haku ni ndiguthondekwo ri tondu at the end of the day waihura ri bururi une witu tegretero tuikirie no ningikura hena kaundu kuretwo kwatukate ona umarigitari ni mara sabotage muno ndweri rugu ona nywate marigitari amwe ni mara sabotage yes
process ino tukwamba ikiria tuna Senator John Kenywa niwe senator kuria Laikipia County na ninge senator wa Homa Matinga niwe senator wa kuria mwena wa Nyeri tugiikiria tugucoka twari horo igie regional economic block ya guku kiremare yagire uhoro je tugatukae no siasa turaria no uhoro wige mainie na uhoro wigie guciarithio toka ati wakorwo tutiera kama nacio tukirie tugicokeria kahinda atare haraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy golden fried vegetable oil 5 liters at 1,149 shillings. Farmer's Choice pork sausages 1 kg at 544 shillings. Zenja soap cream 1 kg at 139 shillings. And LG 65-inch TV at 95,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri Kwendego Productions marakurehera muthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya arume nĩ ari no rata na karuri wa Gakure wigwatire tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagwo kugutira saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare Hosana gutabrokia mwihoko na gikeno onyitete kiambiriria kia mwega ukathirwo wakwa wa thutha o muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. tugicokereria ikereka riu ritu ria keri na hario kaundu ndakena ati ndina athuri haha ndaigua ndi mundu mukenu tondu kwini ndi turoragia atiriri na gikuyu-ini ritu wina athuri ka tutire na ndakena atiriri ngwambiriria nawe regional economic block to maita maingi urora conversation area maita maingi yukaga ya kiremari ni horo wa muno siasa no deragwo mabũrũri maingi ma Africa ta kindu ndi kana ni joy ndagĩtarĩ Gacige nĩ kũndũmĩra document hiyo mabũrũri maingi ma Africa ukimanyitithania matigĩkinyĩra utonga wa kirema Mount Kenya Central Province uruteti oneheria Nairobi wambiria hakia mbuguthi uguo no maita maingi senators aya ari tuhatithagia tu kirema na siasa na kura
nä atä a tå ngiuga atä rä rä regional block ta witå ona ndiå no å rå gamä no å rå gamä rä nä kå rä tondå nä njiguaga ciana kå rä a region ngaigua kwä na hä ndä ä ngä nyonaga kå rä a mwena wa rift å kona nä ta macemanagia na mageka ndiå kana yanyu nä ä koragwo ä rä kuo haha kä rä marä senator tondå no igua nä ta kä oneki gä kä gä akuire angona gakuru nake ndiritu nä agä gatonya nä kä tondå akä rä wa nyarume nä nyarume nä kuga atä tondå mwai wake bakä rä na vision 20 na ta mahatithä ndonaga ngata karati nä batie kå nyitana na othaya he kä å ndå gä okaga thä inä wa vision 2030 twagä rä ire gwä ka atä tå riganä nä kå rä andå marä rä no regional block nä batie gå korwo na å tongoria wa economy. Å ndå wa mbere å horo wa å tetirä ndå ngiuga å tigane naguo tondå the reason you are there is because of politics na uteti no nginya twarithio na maendeleo matwarithio tondu ici ndo indo iria utangitiganithia any time you see tondu you see a politician no general blocks ihana atia ne iyo kugite ri chairman wayo ari mundu gwitwo Kimemia on Gakuru ariho no mundu ari chairman ri ni Kimemia tondu maugite atiriri o county ri ndikire haha ono ndio ndio gathaga tene ndio haha ndio theneta so maugite atiriri marute ciringi milioni 100 o county the aim ya mbere ya riri na which I agreed with them meda mahingure mundu gwitwo wa Matinga mahingure kuma Nairobi kuroretwo na nyukie na milioni cigana rimwe ri ciari in their mind ciari cia ku rehabilitate mugithi railway line tondu nio monaga igutuka cheaper cause kuga kuga guthondeka ramiri it was basically impossible na ku rehabilitate ari raithi tondu kiria iho kindu gigwitwo railway iho so that's what they were looking na yari andu magwitwo Muranga andu magwitwo Nyandaro andu magwitwo Nyeri andu magwitwo Laikipia no in mundure wari na kioneki kiu wega ri ari Gakuru na tondu nake ndakorirwo ikara muno hihi ma agree what they wanted to do ri ugakora andu amwe me otoregwa beithie kuga ni atiriri mundu ngi ni agukuria redi no turathondeka ri ithuĩ andũ a Laikipia ri hihi Laikipia nĩ tũuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrehe kĩndũ ta ng'ombe maguta nĩ magũka mangiũka na reri rĩ makinye depot kũrũ gwĩtwo na nyuki rĩ kĩndũ ta iria rĩ kuma kũrĩa KCC tu nĩ tũkũhota kũrehe kĩndũ ta iria so we had something we were doing ugakora na kuo hihi ta Nyeri rĩ no mahũthĩre kahũa kao karutwo na mũgithi karehwo Nairobi I don't know how how do you transport it then to Mombasa for auction kana uhoro wa kahũa ndikwenda kũgana mũno watinganio ikungira so that was the aim na harĩa siasa ĩkũingĩrĩra haha rĩ harĩa siasa ĩkũingĩrĩra rĩ tondu that's where it's always good rĩ tondu article 10 ya katiba ri it is every time it has to be there public participation ni waigua otokiaria haha atiriri wa Matigani auga mundu gwitwo CS ure wokire ri idea ciari njega ciari kiongo akiremwo ni ku express so nikio mutetita wa Matinga arugama haria karati na ri ni akuhota kurugama kuiguithia do public participation they buy in his idea ino ya reri nigetha kugitira twaro igoti ni andu mugia tirira andu anyiri milioni citu 10 ri ici ri ciarutirwo o ichi mwekire thini wa muhuko ici tukuruta muhuko igukirutwo naku ikomba kurutwo muhuko nigetha tugithie angiko ni tukugia na ndona na andu ari angiri no nginya tumuonie undu uria tureka teke tuke mucita riri kugeta ta bengi ta regional bank yes ya kirima riu no county fati kuruta kanyamo ono okay still we go back you go involve adu aitura riu nigetha marute mbeca kuga no kija makohero tha yeni no ndika wana ndingiuga ne nguruta public participation ndugi gutamoritie tiga no kioro ngithie ta mundu ta mutongoria utekete public participation ndugi ngika na nikio nduga atiriri the tactic kaeherio the essence no nene na strategy the kiria nene ya wa Matingari haha ni the strength ya Matingari ikanua strength yake kuracia kanua ehe ni kanua ndenda kuhoro wa meciria because the meciria macio ni agutwirite uhoro wa mundu ungi enamo no kanua ni matina giuka no tati muracakia cash profit ti ateti
by the I can tell you 90% of the aratu rateti weniki nĩ mũtangathi ũrĩagira kanua ta mũteti mũndũ wa kũhunjia niki akwendia nduka-inĩ niki aracagia kanua ni kanua ungiko in fact uyu angirwara homa aremu ni kwaria ri ndangiumira angitinda mucii actually professor Kagonja ageire homa rao yini that is the way it works tondu the public nikio toga nikio guga atini hakwa politics na politics ni kumetuika ya kuhura kana yake ni yako to politics is about persuading a person to your direction the way no muiguithia andu iyo ndio ndio aiko kuiguithia andu ugathurwo kuma wi kanjo that's the truth aiko no kuiguithia andu ndu ngikora muritu atia kuiguithia andu ni turenda kurehe thefu niguo na andu na mari kombithagirio mbeca ri kana tuheo mbeca kuma na njari kana body tere yari anyu ni nguri kana ndiwe kare ya 2 billion ri 1.2 ri no kuhotekeke twina uhoti uyu andu mangihota kugura kionekire o uria maguraga niguo mathure ri ucio ndu muritu ti mundu muritu na nikio gukwira atiriri hihi ni wanga haha mundu gwitwo gakurure na kioneki urenda gutarithia urethu twacokire tugitigana tukiamba go slow ino tugithie ama ya triangle ni ukuririkana ya maya ni yakwanyu ya gwitwo Laikipia Baringo na Naikuru na iyo nayo twathia ni undu wa security you know o mundu ena mathina maingi na mwena uyu ri wa Nyeri ri tukidili nao ri no tudili nao biashara no kura ni security na kukure tudili nao security nigetha tukerana horo wa ng'ombe ki mbeca citu tukaruta na in fact we are supported by KCB uria kirio kuritie KCB ri ni yatunete milioni 200 nigetha tu mobilize andu aria tumarehe tuikare thi twirani atiriri no twitikaniria atiriri twake demu imwe nene gatagati twake demu nigetha andu aria magoka makanyuithia hau ithu tukanyuithia hau nigetha utikage gitumi kia mai to kaingi turwaragira tari ku inyo timurwagira tu mai na nyeki to tari kuhana oguo ri ndungigwa bara na uria gukwira tari ni kuhoreire no immediately gwikinya riria mbura yagari ni uguo bare kambiriria mai kwa kurithia gwitu asante niguo tuikirie nano turirora riri ithaa rira ringi ikereka riri rigi no tukora no taxes niguo kurero ni njui maundu macio tukora tondu tugire ino ni university ni nyenda uikange muririkanagia kaingi mwendo njiraga ati ngaikaraga gikuririkanagia kaingi ma ati guku na university ati ni mheshimiwa wa Matinga kirima ri kiganaga uingi tukiruta president Kenyatta si junior Kibaki guthie na mbere no ugakora kwina tariu Nairobi yakagwate ni andu a Murang'a ngero ihio na Murang'a ri kuhindi yakombagiranga yukane Uganda kana mabũrũri mangi Tanzania mbeca uingi uyu ri ni mbogo nyingi itare thathi tiga tu ati uhuthike gwikira mutongoria na maita maingi mutongoria tondu ni ngoretwo haha Kenya tukathake uguo ni gukora muthamaki oka ona ni mukunia guteithia ira ndo mathomaga nao kana itonga ciao cia kirafu ti kirafu kia joy nduga ira uramenya club twagirire gwika atia tondu riri wa Matinga tugathura mweri 10 ituguo mweri 10 wenana 2027 ungiri 2032 ri nguciria ni tukura date yo tondu i thiino agati ni tukumya mweri 9 wa kanana no tukoragwo na kindu miakena ni tukona miakena ya kwaria meciria tama niki meciria maya mati preoccupy ga andu aitu ati makuire na gakuru twagirire gwika atia waihura meciria matiakuire na gakuru meciria mari o kuchongo-ini cia andu unfortunately ithuĩ ta nyũmba gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũtongoria tũkoretwo twĩnakĩo harĩ mĩaka 62 mĩaka 35 nuthu wa mĩtarĩria wega nuthu tũkoretwo twĩnayo no harĩ kĩndũ kĩmwe twariganĩirwo nĩ atĩ kamũingĩ nĩ koyaga ndĩrĩ mũtĩ wa mbere na niĩ no ngũririkanie rĩrĩa ndathiũrũka Nyeri kaunti ngĩcaragia gĩtĩ kĩa gavana nĩ ndathiaga ngĩtaragĩria andũ na nĩ nyambĩrie gũtarĩria andũ bata wa kũnyitana rĩu no ngwĩre mũthenya wa Monday kũrĩa na Rumoro tondu andu a miariro andu a thoko riria mutongoria ari ku ni ndikahika ugi kamugwimi kana tonagio kwigeta ni ndamahoire mbeca ngimera andu aya munene tondu ni makunyitiriire manengere kanyamu mekere sako-ini yao ngenda kuga atiriri ungirora SACCOs iria ikoragwo chithiini wa kirima kana cia andu a kahua kana cia andu a macadamia kana cia andu a avocado kana cia andu a macani kana cia andu a cai korwo no andu acio atongoria no metikire tuikare metha ĩmwe turikanire ni matwina SACCO we ukaiga ciaku cooperative
we ukaiga ciaku KCB, we ukaiga ciaku family, we ukaiga ciaku cooperative. Tulikanire wa mbere, twambe twika kindu ta consolidation. Tuthi tunegotiate na vegino. Account citu ciothe tuige kundu kuriku. Tunegotiate atiriri. Mbeca ici citu rero tutakombithitie ri, inyu muri tuheaga mbeca ciganona. Muti wa mbere. Muti wa keri. Tucoke tulikanire atiriri, inyu muri vengi ni twamuhe source ya gukombithagia mbeca. Nigetha tuthie direction iria titurite ituremete ya guthondeka kindu gitagwo cottage industry. Nigetha waihura gutwika wira witu no gukama tugekira iria mitungi rigoka kurikurio ni arume Nairobi. Gutige gutwika wira witu no kurema itunguru igekirwo ma container igoka gutongia arume Nairobi. Gutige gutwika wira witu no kurema kahua gagekirwo makunia igoka gutongia arume Nairobi. Twambiririe kwihe power financial resources. Tondu riria tutakoretwo tukigia twina mitaratara handu murimi angiuga ni ndenda kuongerera makadamia mako koguo ni gwikira fertilizer reke thie nume ciringi 5,000 haria sako-ini njuke ngwire fertilizer nigetha kimera iki kingi kiangira. Atongoria aitu nao unfortunately aria tukoretwo tugitwara giti-ini ku mundu akinya hau thigakarua na nikio wanaigua ngiuga riria gutwikite uria twahaikia kamuti iguru atuikurukire kihembe kia uki akinya haria iguru akamba agakindira umwe kanua uria ungi akanyita na ngudi ino uria ungi akanyita na ngudi ino ingi twamwita ndangiti tondu kanua kaihurite uki twamwira haruruka ndangiharuruka tondu moko meri ngudi cieri cihurite uki ngauga hau ni wakinya kamuti gakarengwo kihembe gikaharuruka nake akaharuruka kire gitigare tukagayana no gucokia kiuria giaku ni atiriri korwo no tuhote gucokaniria andu aitu na kioneki kiu kiari na gakuru na kakuru akiota gutindika forma na leria kiamba kurehabilitatwo kire tutekire ni ati tutiarikirie rethi tondu leria rehabilitatwo ri hari iganda kana hari processing kana hari makinya twagirwo ni gukinya ta county nigetha tuhuthire leria iriku riu leria no wambataga na itangire muri ya maguta igacoka kuwete andu 10 ndiri kindu ngiturehera na kwire kundu ndionaga ironjagira bara no korwo no tumituthire wagirwo ni kuhuthirwo ri mabũrũri maya mana gukunja ungirora kiria kimateithagia muno ni reri gitumi niki transport ya reri ĩ raithi muno na no twike kindu ta nginya consolidation ya mirigo uthiaga ukona ngari na njikani wire ganyiri ukona ungithi mathaa mathi na cara ukona atimia na thukuma atimia na ki na mboga meteire karori ka murengo makuwirwo korwo no tugie na organized mugithi ucio akaikulukagia mirigo iyo ndirakwira waihura tungihingura economic block itu na njira nene na hena andu marauga atiriri tukiamba gwiko tukurora kaundu kia na ngwiciria gaka aridi ne ukora ikoya no kirore nyiri ndikakue ndirarikuo barabara ino irathie gwa Kinywa ya utonya nyiri ne gukua negotiate nyira twari nayo na munene kuria state ria rokite kuria state road saganari yari duo college ndigathirire marua ya batena ni ndironire na ngene tondu ndironire githimwo ethie nginya nyiri ihitukire Kimathi ethie ihitukire yunire Kimathi ethie nyitane nene ngicaka nigetha tukirie Kimathi uririkane twenda cancer center hau tumitindikite muno yari one of the demands twekirire metha iguru koguo hari maundu tureka kiria tureka ri no kwanirira tutaranire na karati nari ni ndonire aganigi te kwarama ni kwarama muno muno no turendaga ithu tuheo bypass bypass na uri tukageria karati reke ngwire ni twaregire bypass yarikirwo bypass tukirega ithue ona hindi nginya diale muthure gitumi ni giki ungirora tauni getagwo Maragwa ri haria twariaga meru na matumbe boiro na thambutha cia nyama muno ri riria barabara yahitukire Maragwa ri no guthiraga thirire okay thank you tondu tukorwo tugikiria Kinywa ni ndakorwo university ri ni twikaga utueria na mase niguo muka guku kuratwika atiriri kumurira mwacereirwo ni anake mbunge ni ta murahania ta murenda kumathikiriria turuka twika no new taxes hari finance bill area ikuo one kwatwika no new taxes introduced twika no new taxes uhoro wigie ni ndo cost of living kuratwika ati maisha mongerereka taruta gukungirora ri na igwe tware nguria nyumba ndio kaya ni murenga ko by the murenga ko cigana 1.5 tia nyumba obeca kaheri beca kaheri cia beca ile cianyu ni ndo wa one ni ndo to restore public confidence kwatoka gwatuka massive spending cuts ni juma maudu imo kwa mukirora kuria government to implement aggressive spending cuts deficit ya below 4.5% of the GDP
hari horo wigimainia na crackdown hari andu aria maraia uguo kugwetaga hau ni honde neno ati searing tax loopholes na referred cartels na gwatuka gutumirwo data analytics ni undu wa kunyitia aici hene ngiretwo worker and private sector relief hari horo wigimainia na tax free for private employees kuma 2000 to 10,000 hakena maundu ma matarĩtio horo wĩgiĩ digital economy horo wĩgiĩ legal and administrative reforms na strategic aviation incentive tutanakire hita ndake mwere haha no anyotoka mundu wanarumo ni nyoka ri ona kamukwa keheta na giko kiugaga kwirirwo ti kuheo tondu president anake acio ajira agency ri merire president afute ministers na makiwa specifically matedaga amafuta ri akimacokia koguo ri ona haha ri aracoka drona mundu gwitwo Wetangula ari gukwatura ni orathie mathiko ma pope no thuritwo na aratathamira githungu na Weta is very good in English aratura githungu kiaga muno he is the appointed designated no orathie ku represent the president ashaka na president kwa icio tutige tondu na ndeto icio ri koguo ndireke ngaciona njitikie point number muno na nikio ndireterera na maiti maundu manyu mabunge ni maundu mega muno ni mabunge no ndekira nganja ndekira nganja tondu ariri maundu maho na mahituka bunge ri nu mahekagira kiro rira mwisho finance bill ya hitukio ri mari yari abunge betha etuka uri wa UTA ino ni thirikari yanyu ndatirege ni kuwa ndirauga tondu as a member of parliament is to critique and to critique with kiria gutari kuhura ndirauga atiriri bunge finance bill ya hitukitio bunge ni ahitukete yagwirire ku ni president utasai okay no ahitukitio ni nywe abunge yeni na ne professor kugu president ri no kirore no wira wothe wautitwo warutitwo ni bunge kugu no ndirauga atiriri maundu macio ni mega no mundu anarumo ni nyoka tondu ndarakwira maundu maria tugite na makaga gwikika ngenda kuga atiriri ngacokeria ngatho tondu maundu maria ndirona ri tariu ni ndironaga maundu maria ndaigua akiuga ati mwana amugwimi ndarutagwo kwigeta na niguo ma no president maundu maria ekire mundu gwitwo Kibakiri he was doing a crossbow to the whole public agiaka Thika super highway akirehe boda akireduce kindu gigwitwo igoti ria boda iyo niyo hete anake aitu mawira wathiururukwo ri muthenya wa ira ri ndaiguire governor wa nkuru gwitwo Embu akiwira president yokire ni ratu promise maundu mega muno ni aneire 1.5 million ngurire ciana citu trolley cia gutindika seriously gashoka ngona atiriri tuga maundu macio na kire kiratuma kinya doubt nyamu ino ri ndira doubt ri president wa bururi wa Kenya ri agitwira ni athie gwethera na kitu mawira agithie Qatar agithie kundu gwitwo Iraq wathikiririo muthi and can bring ujitikirie njuke haha na andu atano mahetwo maundu macio makiruta 50,000 55,000 mundu akathia agakomba tondu mwana kio thangata kuona icio meragirwo ndereba agakomba nikio ndenda gukwira no ndirakwira atiriri iyo ri ndirakwira atiriri okay netuka next week mundu gwitwo deputy president ndo ari hori ekire atiriri no akwatekete undu no ngikuka gwitu Laikipia ri riria athurirwo kanitwa mwire mathina maria na nitukite gindu gitagwo economics forum riria twari twarugamaga gwitu Laikipia kiria twaugite ri thina wa mbere wari security tweta deputy president ri niokire na tukiongererwo NPR Laikipia twagitwongera NPR 450 agiuka kuo ringi tukiambiria horo arugiri ruru ni undu ina thina haria handu hagwitwo Mutanga wa mwego ciro ta wa Muru uhoro wa njohi ni ahuranire naguo wa maithotu wa ruthiomi tondu ni wega tukaugaga ni twirirwo ni mundu murata wakwa maundu ma mundu makaugagwo maria kamega makaugwo ni mega
maria moru makero ni moru ni kire forum ya coffee reforms twikuria Meru thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa thirikari na ndirege tondu ni wega tondu ni watwika mundu no aremo ni gwika agika reforms andu a coffee ndaigua torenda kuga atiriri tekaga ari wiki ndauga atiriri na ni ndauga wega na tukembia hangwira president magiuka makiraunchi rugiri ni njugirie oni maundu mariekite ndiraigua thaa ici kurerwo ri kahua reforms iria ciekirwo na nikio tukiaria haha ri it's always good to say gauga riria Kindiki ari minister wa interior ri ndamuhurira thimu ri immediately kwagia na undu ri he was responding quickly twathiaga na ndege na mundu gwitwo Kindiki we flew to like 3 places in Laikipia mututhiete nake mbere ya Wangwashi tukatethia so it's always good mundu eka undu ri tukauga Uhuru agikoni ekite akero ni ekite na president nake ekari tondu ihinda riri no arathiekete uronekete kuri kaundu kega tondu watariria iria rigathiekete ona hiyo na ndatariria riri ko maundu nake president ekite ni ngugikwiriria horo arugiriro utarabia ukija kuruta wira wega ni ari ho na ni ndakwira oni ndirakwira atiriri farene ya kuma Nairobi kuma Kenya guthie Marwa president Uhuru ni atireka riu yekirwo na yathi uguo auga oyo ri tutigakiuga tuigoko guku no ndirakuririkanagia atiriri uri wa UDA na ngetikira na thengio na senator nake ri no senator wa UDA ucokeria senator ri tukurora maundu macio mariri tori Uhuru wigi ona ko ndona kinyo no wenda gukeremia ni arenda gukeremia na kiherera kiuria na no wega gukeremia kundu kungi no ni atiriri mucie wa igura ri ndo muthuri taguta ko iguru ri tikwenda tu gucamithia tu ndagika imwe nigu ucoke turania atiriri response ya maundu maya ri ni nyumwe ho ndaigua arigiceria nganja auga ona ko kuna maundu macio mero ri na by the way maundu macio kutute thina wa cabinet press tumagiro it's true numenyaga I agree kuma ni maundu maria mareketwo edu amiona cabinet brief macio mothe ma brief thiko ici ti ati uria ndetwa tira twikaga tugucoke tukurania atiriri tondu kwagirire gwikwo atia imwe riu ni gwikwo ikana kwaga gwika ituweka kuria kiuria kiu tukutukagenda tare na senator Kenywa John Kenywa ni ararega atenda gitekia governor nona ndero no aretha no wega nake senator uga atiriri ati wanaremera kada mwiriria kada ana kalima na ndrone gicoka thutha ni basi ndramenya gikuyu gikino no basi ndakuri waikara na no ri menya gikuyu tuikirie tugicokere kahinda atari haraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twapuga macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Nothi na mbere na gũtũcerera rĩu wĩkũmenya njĩra ya gũka gwitũ ũmenye ndũkuoya ihinda kũmenya njĩra ya ngoro citũ Wow, nĩwĩrutanĩirie Anupam. Nĩ ũndũ waku, mĩtũrĩre itũ, andũ matarĩ na kũrĩa marĩ, ĩcenjetie mũno. Na maũndũ ma mothe marehetwo nĩ Samara. Ndarĩ hakuhĩ kũgĩa na mũtino no ũmenye nĩwe wahonokirie. Ningĩ nĩ Anunju abangĩte mũtino, nĩgetha ahote gũkenia andũ othe. Eni tugicokereria ikereka ritũ eria mũthia no tũrĩario no ũhoro wĩgiĩ numbers kana twĩna namba katũtire no harĩ na kaũndũ kau ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩ wana nyamũ ya cabinet ya maũndũ marĩa maratarĩrĩirio gũkerwo no new taxes we nĩ wĩtĩkĩtie maũndũ macio ma nĩ maũndũ na inyuĩ mwĩ mbunge tondũ ũyũ akanjikare ngĩmũririkanagia atĩ ĩno nĩ thirikari ya inyuĩ mũrĩ senators a UD thengi mũno waihũra kanyamũ kau nĩ ngoretwo nĩ ndĩrakoretwo kwa ndakarora na ndĩranyambe njokerie president ngatho tondũ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria andũ ũrĩa maroiga economy itũ harĩa ĩrarĩ na harĩa ĩrĩ tũthiĩte na mbere physical space itũ no ĩrathiĩ kĩagagĩra koguo nĩ tũkũafford tũngĩhota kũnina maũndũ matatũ wa mbere twambe tũhũrane na wastage thĩinĩ wa thirikari that is the first thing mũtĩ wa kerĩ tũcoke tũhũrane na corruption ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ tũcoke tũ create incentives around maũndũ marĩa mangĩtũma andũ mambĩrĩrie biacara maũndũ macio mũndũ gwĩtwa ihũra nĩ maũndũ mega mũgĩkũyũ na tarĩu ndakwĩra ndĩrarĩa Agora wiki ng'ima ndĩracemania na gĩkũyũ ũngĩ na ũngĩ anana mena biacara kũu Agora ithuĩ kĩrĩa tũkwenda no gũcreate wara marahũra biacara yake nyingĩ kwĩna potential kũrĩ ũmwe nĩ mũrĩmi arĩ na dairy farm kũu ena ng'ombe na ti ĩmwe ena ng'ombe 300 na ara package nginya iria rĩake potential itũ ya andũ aitũ especially andũ akĩrĩma kĩũrio kũrĩtie nĩ ithuĩ indo iria tũraruta kũhota gũci process na gũciendia thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri niĩ njuge na ndegane na senator mwenzangu auga mũndũ wanarumwo nĩ nyamũ njirwo na gakamũkwa akarũga na nĩma no njuge atĩrĩrĩ ona yanahuna no ĩcokagio mũthaigu rĩngĩ no kageria ĩgĩciarĩ okange ona angĩkorwo harĩ kwahĩngĩrĩcanire ngũrute gĩkũyũ Kinywa nĩ ũthikĩrĩirie muno kwĩragwo mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro very good kaĩ wa maka mũgũnda na kĩ mũgũnda no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro no ũragere kuga nĩguo ndĩruga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na njuge unlike ũrĩa andũ aingĩ metĩkĩtie Kĩnyua rĩ finance bill ndĩarĩ na mahĩtia kĩrĩa kĩarĩ na mahĩtia nĩ atĩ president nĩ atuĩkire over ambitious ngwĩre mũbango wake warĩ tũgĩthoma budget ya gatatũ Kenya ĩkorwo ĩrĩ bũrũri wa mbere gũthoma budget ĩtakũrindae na donor aid
iraitagwo balanced budget beca iria tũrarĩci revenue iria tũrarĩci na beca iria tũrahũthĩra ikorwo cigananĩte ngũririkanie president no tarĩirio nĩ Ngai gĩtũmi nĩ gĩkĩ Donald Trump hĩndĩ ndathurĩtwo Donald Trump arĩkia gũthurwo araugire ũndũ wa mbere American first koguo USAID ĩrĩa ĩkoretwo tũhe ndawa cia mũkingo ndawa cia malaria na indo ingĩ nyingĩ arauga itigũcoka gũthiĩ Africa korwo Kenya tũtirebangĩte na njĩra njega rĩ rĩu tũngĩrarĩrĩra kĩoro koguo njuge atĩ niĩ no nyende kuga atĩ tax measures iria cioetwo kahinda gaka including incentives iria irekĩrwo nĩ very encouraging na ndarĩria andũ itũ ndĩmere atĩrĩrĩ ona korwo nĩ yaciarire ũru tũmĩroreire rĩ tuge tũtingĩtiga kũruga tondũ mũiko nĩ waunĩkire no nginya tũmenye twĩna bũrũri tũkũnidi kũnyitĩrĩra ona tũkĩthingaga marima ma leakages icio twauga tũkĩhũranaga na corruption tũkĩnyihagia wastage ya thirikari na tũgĩkiritaga incentives nĩgetha korwo nĩ ta aviation uririkanye nĩ Kenya tũracindana na bũrũri ũgwĩtwo Addis Ababa Ethiopia haha nĩyo tukĩte rĩu connection destination ĩrĩa Kenya yatũraga ĩrĩ tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũinvest na njĩra njega gũkũ kũndũ gwĩtwo airport na niĩ nĩkĩo niĩ ndaugire atĩrĩrĩ the way to go nĩ gwetha andũ tũngĩ invest na ndirenda kuga no nginya akorwo arĩa ndani no korwo no twethe mũndũ transparent ũkũhota gũka na ũigĩrĩrĩku tuthondeke tuthiĩ takĩ twethe mũndũ torĩa takĩ marathire maretha mũndũ aramathondekera kĩwanja multinational tuthondeke capacity ya kĩwanja gĩkĩ gitu waihũra bũrũri ũyũ witũ wĩna potential nene mũno na nĩ ngwenda kwĩra mũrata wakwa gwĩtwo Kĩnyua rĩrĩa twarĩ kũrĩa ũhoro wa kahũa na tukĩaria ũhoro wa kahũa nĩ karokire wega no wega nĩ ngwenda kũrũnga handũ hamwe nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũgatuĩka kĩhingo gĩa kũhingĩria maĩ iriũko no ndũngĩmahingĩria kahinda karaya rĩu nĩ ũrona maũndũ nĩ mambirie gũka wega tondũ bũrũri ũyũ wanyitĩtwo mĩgwate nĩ cartels icio ciarĩ irĩkũ cartels icio rĩ ciekuo nginya thaa ici kĩrĩa marekire nĩ kũhuhũrwo marahuhũrirwo tondũ harĩa mathiĩte na hau nĩho hahĩngĩrĩcanire na niĩ ngwĩre nguga ũguo tondũ ũcio ũrarĩ deputy president nĩ mũrata wakwa mũndũ wa gwitũ Mũciĩ Mathĩra ona wari cia mwana wa CDF yake mĩaka 5 koguo nĩ Kĩnyua no ndĩmũheire cia mũndũ ũcio ndangĩhe ciake no niĩ kũrĩ maũndũ itathiaga gũtangatha ma mũgĩkũyũ ũngĩ hatharani korwo tũtiuma TV-inĩ nĩ ndingĩauga kũmenya werũ nĩ kũũtinda ndinauga cindu maũndũ personal ma na ndiarĩ ũhoro wa maũndũ personal ũhoro wa kana nĩ mũmenyaine rĩ not important koguo njuge atĩrĩrĩ twarĩkia kũdismantle cartel ici rĩ tondũ harĩ mũndũ ũroyaga ciringi 3 harĩ kilo twarĩkia kweheria mũndũ ũcio ciringi 3 icokire harĩ mũrĩmi tweheria cartel na 2% ira maroyaga iracoka kũrĩ mũrĩmi o gũtarĩ ũndũ twĩkĩte tondũ kahũa tirangi tũrakahakire ona lipstick karahakirwo karagĩra karĩa ũrĩa kararĩ nĩ ũndũ wa kweheria andũ aigana ona kahũa karongerera kũrĩ kũndũ karongerera ciringi 40 just by dealing with a few handles cia cartel cia broker ici aya maretia kickback koguo njuge atĩrĩrĩ niĩ budget ĩno mũnene ala propose na nĩ manu oiga wega nĩ ithuĩ tũmĩhĩtũkagia kũrĩa bunge ithuĩ tũngĩtĩkĩra kũmĩhĩtũkia rĩ na twĩtĩkĩra kũmĩsupport rĩ tũcoke na implementation tondũ ũrĩa magasabotaji no ithuĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ waihũra twauga nĩ austerity measures tuge to cut expenditure ya executive ya registration na ya judiciary tondũ icio nĩcio amu ithatũ ihũthagĩra mbeca nyingĩ mũno tucokie mbeca citũ mathomo-inĩ tucokie mbeca citũ mathibitarĩ-inĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ wakũra but goodwill must be there political goodwill nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa hega na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ Kĩnyua na uga atĩrĩrĩ nĩ handũ hega ona korwo arĩ na nganja nĩ handũ hega ngũririkania harĩ 12 a Jesu harĩ ũrĩa werire Jesu reke njikie twara njigue nĩwe koja nĩ ũguo nĩguo ũcio nĩ wende na hau no Kĩnyua rĩ no rĩrĩa gaikia twara aigue nĩ Jesu rĩ ya ikikara igwe nĩ Jesu na ikikara one maũndũ maya nĩ mega rĩ tukauga harĩa hega nĩ he na tũrakena kiugo gĩkĩ arahũthĩra atĩrĩrĩ criticism ya kuga atĩrĩrĩ to kũhũra tu tondũ wokĩra atĩ tondũ ũrĩ mũng'ethanĩro ũhũre avana hũra ukiugaga atĩrĩrĩ haha hatirathiĩ wega no hangĩkwo na no hathiĩ wega harĩ mũndũ wauga atĩrĩrĩ nĩguo njoke ndĩmũrie kĩũria na iki tu nĩ mũmerie kwa mũtiga comment austerity measures uga atĩrĩrĩ nĩ kũbatarana thĩinĩ wa finance bill akauga kwĩna is a term well common occurrence ũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo engineer Maxwell watwandĩkĩra haha nuga atĩrĩrĩ opulence nĩ opulence yes uitagi nĩ ũroneka is evident and everywhere foreign trips local trips na ndege ifĩrĩrĩki na commissioning a single NGCDF classroom wakora mũitĩko ũrĩa wathiĩ kĩrathi
we spend millions imani maundu hihi is a conversation tubatie kugea twenayo uhoro wiki mainie na icio ndamwira atiriri tondu muri athirikari eno wikange muririkanagia muri athirikari kenywa ino ne anyu nginya 2027 riu ri he kaundu karuma aragwetire nakaiguire kandu nakaigua Kenya ni ndakaiguire IBC ikirikia twandikithio weru tokwa tukakwe matura maruma matwikire suppressed ate mati register kura uria kwagirire no kwina ngenao ati makiraciria muno makiandikithia kura ati riu ri to guthambia register ni ati kugena register jeru kigo kiura ciriria ata karuma akiari aratumitwo no ndiyo na ndikwenda kwaria on behalf karuma tondu hena maundu meri tubatire kuga ni nguguka hau ngwenda gucokia maundu tondu mathaa makora marero ni marathira hena kindu na noguo in fact maundu maria wauga mundu ucio andika ri ni mundu gwitwo amatinga kugite uhoro wa wastage corruption na the incentive auga uhoro wa America ni magaga gutuhe aid ri 35000 andu a Kenya mandikitwo ni organizations marahirwo marwa kuvutwo tondu turadipendaga na ngithikirinde ndaiguire Uhuru akiuga wega ati mundu ucio narugire wega which is true tondu ndungithurwo rais wa Kenya ambe gwiciria horo wa Uganda gwiciria horo wa bururi waku no kiria gwiri horo wa budget ri bunge uti budget yikaga that is theory in the books the only change may be like 2% ikoragwo yandikitwo ni executive ni treasury ni andikaga budget ne line ministries ya dumandika proposals ciao line ministry ni executive tuko katuka ratify izwe ta bunge is executive bunge na turia fightaga izwe tukorwo kuo in national assembly we kwa tiriri didiara tuidiria tiriri uraikara cabinet yo ora ikaraga ni uraidi chairman wa budget and appropriation committee aratuirire kwina thina tondu turathi gukomba ngombo cia goro muno na nicio ndetire nikio ndiragia na nganja o ni ugire gutinda wero ni kumenya no tindete wero wa finance miaka yo ukira ndindi aratuira no iti budget yake aratuira ino ne yao iriku budget yo no ri irahuthika ri iti yake na ni aratuirire atiriri ona thiku TV aratwirire atiri njitui ni ikara handu gatwira atiriri haha ri unarugete irio ri oe ukaruga ndaroria shube ri ni urigwa tani cina shube no aruga tondu we ni woraria no igwa tani cina shube aratwira atiriri kwina thina tiga kwirwo ati taxi ni ikunyiku maundu macio ni makweherio nikio ndina nganja because I'm dealing with history tondu ndungihota guthie na mbere utakumenya hari okumete na tomberio wega muno wa tinga atwira kwambire tugire maundu matatu maria tukurwa namo so the issue ile tufate uko tukiuga ri budget ino ri budget ndikahotekeka I can tell you taxes yorerwo ndikahotekeka tondu mathina maria mekuo ni maingi but all tufatire tugo tugikari ni twire thirikari ndeto ciama tutagukimihura ruhi tondu wira wa mubunge all over the world all over na ndrakene muno ni mundu gwitwo baba araugire wewe ukiwa mbunge unapaswa kujua kazi yako your work is to oversight tajira cha karuma tondero tukoko tukiumagana karuma ri ndeto iria renda gwiciria guthondeka ri ni kuga namba citu ri mageciria in their mind ri mageciria mathi ati kwambiria gucenjia ati twathi kuoya ni ku register eruri ati ta maundu ma gucenjia to meciria mao meciragia atiriri ta ithui na ni njigua makiuga ta ithui ria gwathie guikia kura ri ati ginya andu aku ni magirago magaikia kura na ti undu wa mbere maithite na nikio mareciria ni maragi uguo yeni ukigwa mundu yeni aragikwira ati unajua nyinyi mnaendaga ati mnaenda mpaka wakati watu wamekufa mnaenda mnachukua hao tondu ni gutumena gutunyarara na ithu twamenu tukemena tukauga ni marehe register yo na magathondeka ukaigwa ndiraigire mundu hena mundu ratwiraga in fact ti mundu ni KJ I listen to KJ akiaria station mari na mundu gwitwo gwicia no haha agikwira ati shumari ri marahikia ciana 4 ciana 5 mahikia atumia 4 5 na nima na ti hindi mambiriria tondu BBA thini wa Quran matinambirio muthi ona ungi mathomo othe makoragwo na atumia ukuo ti kindu mambirio muthi so namba citu ti njega in terms ya riri
namba cia kuthii kuongererekete thaici turaria ri we have good numbers no moving forward tondu turaciara kutwana eta mundu wa mami utawe wongerere tini nyongerere ni aria matahikanĩtie amatika tuko tugitire haria na kigutunga na twetha ndindi tonduriri okay university he kirathi tucemanagia nake gya professor Mureu ya riri ni nyumo thondekire budget ino so what kigucia tugoka na njoke njete mwarimu riu ri ya kiregi tugithi gutire hari horo gici ati ni kwagwetwo kamuhwa kwina constituencies taru kwanyu tugithi gutiriha kwa tweka uthane gukua mukuru-ini ne gukua yuragwo ni ndu wa ihura tutokerwo yuragwo ni ndu atatiga mbere atiriri na ndarago tondu riri ona gutire na ndu reke njokere ringi tugithi gutiriha reke njokere ringi njuge atiriri na ni wega wira andu ajiri constituency citu ri ni gukua icio ithatu ciere Kenya be njuge ndi moyo gutire gukua that is one thing if there is one thing we are united on ni maundu meri mbeca cia devolution itikweherio na gutire constituency itu kuninwo gitumi ni gikwa ihura wathi na haramuri kwina constituency na ndige kugara mtondo kwina gikuyu reke njuge na hawajia ndathi na Garissa kwina constituency na andu ngiri 20 ngiri 10 cigana ona angikwerio muoyo ri tetu na ngiri cia 54 ri ingiuragwo no andu ni matige gutukuata na gukuata reke ngwire let me tell you reke ngwire andu ni marageria kurehe maundu mothe makurituhia but the fact of the matter ni atiriri gutie constituency itu tugitikire ekue and I don't think it is even one of the objectives muti wake ri njoke njugi atiriri tugithi gutiriha maundu maya mari kuo ma budget ri ni mamena ciuria nyingi tondu uguo mundu gutukinywa kugwetete ni kurumo ni nyamu njiro kona kamuko karuga no twachoka tauga atiriri na no ngucire ni cigo ciaku hoye giko kiu tukiunda akimenyera haha mugunda no riri kana na kurera itiragirwo kuru kinaki mugunda no riri tiureri itiragirwo kongo ngira kuga ndo horonyite kubari professor maundu maya mari ho maingi ithuire kwendekithia na njuge gukinywa ugari gutire bara ire kuo pase mundu no arute mahitia ciugo icio irarinywa mundu gwe tokaruma tutiria ingiri turorete guthii na mbere ri tungirora population fertility rate ya Nyeri ni 2.9 ya Madera ni etongorete Kenya na 8.1 koguo ngitira miaka ingi twendie guka ri maundu mothe mahulitwo constantly ni kuga andu aria magakorwo mari maita mana ma andu a Nyeri miaka ingi igana ona guka ngenda kwira andu aitu ona kahinda karia twagirwo ni kurania ciuria nditu ni gaka gite gya president araikarira miaka 35 cumulatively turania atire mwana wa ndigwa ithu twarakwira mugongo tulikanire hikire ithu tukwenda ri ni opportunity andu aitu mone gwa kuruta biashara policies njega project njega program njega njoke nunge handu kinywa kugite tondu njiguira hau ni mahite ndingi akurunga barabara ino ya duo college kuma Keno nginya Sagana na mauma road ciothe Uhuru atigira twikirira no budget ndatigire kira mbeca ngonia irachario ni thirikari iriko na uguo niguo budget making process ekagwo ona ndiathikirie mundu gwe tonde ndiakiuga mahetia ndirarigwo riria arari ciama ni miaka iriri agite gutwira uguo niki na tutikaugagia undu tondu twenda kuhura na tukaugagia undu tondu twenda kweganithia twaihura uri haha ugaturi ciuria taikio raturia tondu twi handu hariku no ndugeterere tume urie rire twathie wenda kuga ati wakinya kwa George thank you tutacokia ngatho thank you muno Senator John Kenywa ni senator wa kuria mwena wa Laikipia na ninge nyuma na senator muthuritu wa Homa na andu manjira atiriri mugetekera muri ukatunyihia hwae kuria radio kunyihia hwae na nituretha muno athuri kuria mari ona atongoria aria mari nja wa kirima kuwa gwetaramu na kuria kungi mwana ando na kuria kungi tunatabarira tukaragia maundu maria matwigie thaburi 35 kamari kemwe mwathani ngengana na aria marangengana nanie rwa na aria mararwa nanie hwaini tukorwo twi nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thini tabarira itu ya ukera andu ni mathaka muno ni thimu iyo thimu iyo ri yuga atirire mugunda no riri itiragirwo ngoro yo ne homework theory yori ni kuga turauga ate muge na imuri cianyu nyenyo agandu makihurira thimu ndauma guku ni mwaririe riu tigana ni ndauma thondekai imuri cianyu kuria matura-ini mwena andu atano mwathurire kuria agiai na imuri cianyu ino ni midterm
icio nĩ ndeto cia kwanyu ndingĩmenya ndeto ciothe cia 10 counties wako nĩ Kinyua nĩ ahũrwo Msasa wako no Matangi na arĩa angĩ Matinga na arĩa angĩ atongoria ciothe mũkondenia wĩra ũcio we watwĩrire rĩ nĩ atĩa wĩkĩte maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Tavana Mwagithũ na Mike Jenga ekũra Texas Mike Texas tumesalimika sana Mike no kandehera chawavinduki ĩrĩa njega ya white na ya black mugera muthenya mwega Ngai wa muoyo mwende na ndaugire mukahanda matunda ni uhoro wĩgiĩ mĩtĩ inyuĩ thi muhandĩra mũkwenda muhande mĩtĩ ya matunda mugera muthenya mwega